Ciĩko cia ũici wa makanitha kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte ona mbere na kwehereria na kũrĩa mũthenya kanitha irakorwo igĩtara hathara kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ. Kanitha-inĩ wa ACK wa St Barnabas Kutusi nĩguo ica ikuhĩ gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aya na arĩa metharĩte na TV cia makĩria ma ciringi 100,000. Matua kanitha maingĩra thĩinĩ na rĩrĩa maingĩrire nĩ mahotire kuma na TV screens igĩrĩ estimated at a cost of around 110,000. No nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩa mathire kũrĩa tũigaga instrument strong room mageria gũtua nĩ maremirwo na rĩu maremo nĩ makĩbotire gwĩthara na screens icio cierĩ na magĩthũkangia ndirica na maũndũ ta macio. Na kũringana na mũtungatĩri ekinaĩ marabunjire mũrango ũrĩa maraumĩire na macini ici na nĩguo mahote gũkua na igeria rĩao rĩa kũingĩra nyũmba-inĩ ya macini ya nyĩmbo ĩraringa ihiga. Na matageti kanitha maratageti instruments na ta screens rĩu tũrageria kwĩyũria kana nĩguo kwĩna thoko kũrĩa iratwarwo kana nĩ ũkora wa mũthemba ũrĩkũ na nĩ tondũ nĩ mũingĩ. Nĩ tũrageria kwĩyũria na tũtirĩ tũramenya piũ kũrĩa iratwarwo no nĩ ta kwĩna thoko kũndũ maratwara. Etĩkia kanitha-inĩ o magĩkomithia ciĩko cia ũici makanitha-inĩ kuona atĩ kiumia kĩhetũku makanitha matatũ nĩ maratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ na arĩa maraiyire macini kanitha-inĩ ici. Ũici wa kanitha ũkoretwo mũingĩ mũno area ĩno tondũ tũrigwo kanitha ikũbĩrĩirie gũkũ. Kanitha ĩno ĩtagwo Kĩamatatwa, kanitha ĩrĩa ikũbĩrĩirie Gatuto na tũrigwo nakuo nĩ kũrĩirwe, tũrigwo Nyaga Catholic nakuo nĩ kũrageretie kuiwa na kuna PCA ya Karie nayo no njie. Koguo wĩiyũ nĩ mũingĩ mũno area ĩno na no tũrie administration magerie kũrora ũndũ ũcio tondũ aya nĩ taka mamenyerete rĩu kanitha na nĩ tũĩ indo nĩ ciendekaga mũno mabinda ta maya gũkũbĩrĩria siasa. Rĩu honge cia ũgitĩri igĩũkĩrĩrwo na kũũria ciĩke kũhukia thĩna ũyũ gũkũ maabitha a borithi makĩranĩra atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũrĩa macini ciraiywo na gũcoka gũtwarwo kuona atĩ ciĩko ici nĩ cingĩhĩte kaunti-inĩ ĩno. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.